Njetagwo Wangũnjiri, niĩ ndĩ mama mboga. Ndambĩrĩirie wĩra ũyũ ihinda ndutĩte maita kĩrĩa mĩaka mĩingĩ mũno wĩra ũyũ wa mboga. Na kuma maandamano mambia, mawĩra maitũ nĩmathiĩte thĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ thoko. Ngari ciothe cikaraga o kũrĩa ikomaga, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩra kũrĩa marĩ andũ nĩ maretigĩra. Rĩu nĩ tũngĩra ciana ici citũ, mathikanĩrĩrie, thirikari ĩmathikĩrĩrie, nacio ciana ithikĩrĩrie thirikari. Na nĩgetha tũrore maũndũ ũrĩa megũthiĩ, nĩ tondũ andũ matiĩkaga ũndũ na gĩthũri, nĩ wega makagũagũa, na nĩgetha nake president ahote kũruta wĩra.